kĩgiĩ gwethana na gĩturwa kĩa mũnini wa president nĩ atĩ President William Ruto marĩ na gavana wa kaunti ya Nairobi nĩwe Johnson Sakaja nĩ mateteire ũnyitanĩri ũrĩa merĩga gwĩkĩranĩra kĩrore makiuga nĩ ũkũguna mũingĩ. Akĩaria marĩ icera-inĩ rĩa gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena wa Dagoretti, President augĩte kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri ũyũ nĩ mekũhota gũtheria mũciĩ wa Nairobi, kwandĩka andũ ethĩ tabarĩra-inĩ cia marĩa matũrigicĩirie na mĩako ya nyũmba cia thogora wa thĩ. We are prepared to transform the city of Nairobi. We are going to build new roads in Nairobi City. We are going to light Nairobi City. We are going to make sure that there are facilities for medical services in Nairobi City. And we are going to clean the city of Nairobi. We are determined to make sure that this truly becomes the face of the Republic of Kenya as the capital of Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Nyinyi vijana, mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Kubadilisha Kenya inaanza hapa Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Hii Nairobi miaka nyingi imekaa kusahauliwa. Takataka imejaa Nairobi. Barabara mbovu imejaa Nairobi. Hospitali haitoshi Nairobi. Mataa haitoshi Nairobi. Na ndio sababu nimekubaliana na county government ya Nairobi ya kwamba kubadilisha Kenya lazima tuanze hapa Nairobi. Munasema tuanze hapa Nairobi ama tusianze hapa Nairobi? Tuanze hapa Nairobi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa mradi wa soko ambayo uko pale Dagoretti Market, kwa mradi huu wa hospitali, kwa miradi hii ya barabara, mataa haya ambayo unaleta. Lakini zaidi ya hiyo, zaidi tunasema leo ikiwa siku ya afya, asante ya kipekee kwa kutuletea bima ya matibabu. Ruto oye! KJ oye! Na Mato oye! Mato oye! Mato.